kendo wanieke okuma kwe Ngai na sweetheart no riake ndemwetaga mahirava kendo wanieke okuma kwe Ngai na sweetheart no riake mwendo wakwa ndemekaga shua nindamuonia ikeno coria mwathani aranjatha anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo ndĩmwĩtaga mahĩrava kĩndũ wanieke okuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩrava kendo wanieke okuma kwe Ngai na sweetheart no riake Ni ngatho muna makiria mwiroreri mwende wa Ithaga TV ni kunyitanira hamwe na ithui muthenya uyu wa umuthi ari muthenya uria turaruguria weru na kuruta wanga tafarira ya Kendo Wanie. Tafarira ya Kendo Wanie ni tafarira iria iri gukagira o muthenya wa kana tugakorwo tukiriungana tugakorwo tukiaraniria hamwe na aria mendaine tamakaria maidini nio marikoragwo magioka haha tugakorwo tugithaka nao muthako wa tafarira ya Kendo Wanie guku ni kwa Ithaga TV na ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui. Tafarira ya Ithaga TV kana session ya Ithaga TV no ukorwo gitufuata kuria mutambo-ini wa Facebook kuria Ithaga TV ona haria YouTube turi kwa Ithaga TV haria mwena wa Instagram turi kuo _Ithaga_TV ona haria mwena wa Twitter kana Twitter ni ndio uria ngenda kumita ugo niguo itagwo turiho @Ithaga TV ona haria mwena wa TikTok tutitigitwo na thutha ni turagucanjamuna na tumana gitwana haria uguo gutigirira ati ni wakorwo gicanjamuka na utegucenjia mutambo wa guku kwa Ithaga TV. Tafarira ino ya Kendo Wanie enyitirirwo ni kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors niyo yumagaritie tafarira ya Kendo Wanie. Na kambuni ya AMG Realtors ni kambuni ya wendia wa migunda. Na kambuni ya AMG yendagia migunda guku bururi-ini na yendagiria aria me guku bururi-ini ona muno makiri ona aria me nja wa bururi aria makoragwo makiigithia makauga ati makorwo makigira na handu ha guikara. Yes, na mawega ma kambuni ya AMG Realtors ni ati mendagia migunda yao yao na ni makoragwo na kindu gitagwo mother title. Uguo ni kuga ati mugunda ukagurwo haha ukagurwo haria ukagirwo ni uyu keke asha mendagia migunda yao na oho matire marehi ma njoherera na ona haria uthiaga ukerwa atiriri tondu ni wakorora itaruta 500 tondu anga ni woka ni waranga mugeka witu ri acio ni 200 utikoragwo na marehi ma njoherera utire marehi ma Google ati ruta ici ukoragwo bacĩrĩirwo wega. Oho maheanaga title deed ciao wa riha umuthi title deed yaku thikũ 60 ugakorwo nengeretwo na ona no makurehere gwaku muciĩ mena ngari ciao cibrandĩtwo wega. AMG Realtors gutiri uhoro wa kwĩhithia hau. Oho na aria marĩ nja wa bũrũri wenda title deed yaku itumagwo na njĩra ya DHL. Rĩu haha DHL ri kiu ni kirathi kĩngĩ tugakorwo tugibanga o mũndũ arute 500 niguo korwo ngimuthomithia horo wigie DHL. Yes, ukoragwo gitumirwo na DHL ugatigirira ati ni wakorwo kiamukira wega. Oho marehi muno makiriria mari nja wa bururi mwena wa diaspora gutikoragwo ati utume na M-Pesa no kerwo tuma cia kuruta marehi manyu makoragwo mabacĩrĩirwo oro wega. Na kambuni ya AMG Realtors ni kambuni ikoretwo wira-ini uyu gwa kahinda gatanyiheire miaka 10 kahinda gakirite miaka 10. Uguo ni andu meitikitie ni andu merugamitie na ni kambuni ira yumagaritie tafarira ya Kendo Wanie. Ungenda kwaraniria hamwe nao ungenda kumamukira macarie website-ini yao AMG Realtors ni ugukorwo ukimamukira mwena ucio. Oho no makorwo kimahorera thimu kugerera namba 0795888555. Yes, iyo ni kambuni ya AMG Realtors ira yumagaritie tafarira ya Kendo Wanie. Andu aria me guku ni mukenete. Yes, acio ni aria mendaine by the way.
Nĩ wega gwĩkate hau ũguo mũno. Na makorwo magĩtĩkĩra gũkorwo magĩũka tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Wanie, tũkorwo tũkĩmoria ciũria. Tuone kana nĩ moyaine. Tuone kana nĩ moyaine kana matioyaine. Maugaga ũyũ nĩ Kĩndũ wakwa. Twahikanirie mĩaka 20 mĩhĩtũku. Na wamuria birthday. Mama ndararirikana. Uguo nĩ tabarĩra ya gũtigĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka mwĩroreri wa Ithaga TV o ũndũ ũmwe na mwĩroreri wa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie. Tũhũre makobi ma kũrugũria tabarĩra ĩno. Yes, na kumanagia na hau ũguo nĩ tũracerete kwao mĩciĩ. Tũrakorwo tũkĩaranĩria hamwe nao, tũrakora amwe magĩka tũmaũndũ twao kũu ũguo mũciĩ-inĩ, amwe tũramakorire na inyatha. Amwe tũrakora mebangĩte gwĩbanga hau na kĩrĩa ngui ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩrĩa yana harĩa ũguo no nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũrakorwo tũkĩaranĩria hamwe nao, tũramenya ũrĩa maikaranagia hamwe nao, na tũramoria kana nĩ marakena gũkorwo magĩũka gũkũ tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Wanie, na tũrakorwo tũkĩmenya maũndũ megemainie na ũrĩa merĩgĩrĩire, kana nĩ megũkorwo makĩhotana kana nĩ megũkorwo makĩhotwo. Gũtirĩ mũndũ ũretĩkia nĩ ekũhotwo. Reke twambe twambũkĩre ũrĩa tũrakoretwo tũkĩaranĩria hamwe nao, tũkĩmamenya marĩtwa na ũrĩa merĩgĩrĩire. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega biũ. Ndiakĩigua gũkũ nĩkuo gwa Kĩndũ Wanie? Gũkũ nĩkuo gwa Kĩndũ Wanie na karibu mũno gũkũ gwitũ. Tũtemete thabarĩ ndaya tumĩte kũrĩa kwa Ithaga TV. Twakiuga tũke tũmũmenye nĩguo mũgĩthake mũthako-inĩ wa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie. Ndaigua gũkũ Kĩndũ Wanie cacite gũcaca. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ Kĩndũ Wanie tondũ niĩ na mũtumia wakwa nĩ twendaine na mĩciĩ rĩ ithondekagwo nĩ wendo. Na rĩu ithuĩ ũgĩtwĩta Kĩndũ Wanie ona nĩ ta ithuĩ nĩ twĩhana kũu ithuĩ twĩ Kĩndũ Wanie. Yes. Ĩno nĩ family yakwa na ti othe tondũ bado ndikĩrĩkĩtie. Ũyũ nĩwe my wife Kĩndũ Wanie etagwo Annie Njambi wa Ng'ang'a. Ng'ang'a nĩ niĩ. Ũyũ nake nĩwe first born witũ etagwo Blessing wa Ngũi Ng'ang'a. Yes, uyu nake etagwo Gabriel Gathatwa, my son. Agacoka akabuatwo nĩ gaka kamingini agetagwo Trade Philofa Waso. Na thena tukĩrĩona family nene tondũ ona haha twĩna my sister gaka nako nĩ kahĩĩ gake getagwo Samuel. Tambo twire family ĩno ĩtagwo ta rĩrĩa na kũnja ũkiuga gũkũ nĩ family ya Ng'ania, mwĩtanagia ĩno nĩ family yao. Okay, family ĩno tũmĩtaga family ya Gathatwa wa Gathatwa tondũ Gathatwa nĩ surname na maũndũ makwa mothe matũrendire rĩrĩa ndaugire njĩtagwo Gathatwa wa Gathatwa. Ambo twire atĩrĩrĩ mwahikanirie rĩ? Mĩaka nĩ kũririkana mĩaka ĩho ĩrĩa twahikanirie na tondu twino mĩaka karũndo kuma 2011 hĩndĩ nĩguo tuonanire thiĩte kũndũ gĩthomo na gũkũ Eldoret ngĩona kairĩtu karehiũria na niĩ ndiarĩ na mũndũ kwanja rĩu ũgagĩsmile ngĩona smile ĩno no ĩrĩa ndendaga hau nĩho twambĩrĩirie rũgendo. Yes, kumana hau ũguo rĩ nĩ wagĩkorwo gĩtura twana tũrĩa mũkĩrĩ natuo mũthomaga kanitha ũrĩkũ? Ithuĩ tũthomaga kanitha wĩ harĩa Kawa West wĩtagwo Grace Chapel Church and Archbishop wĩtagwo Samuel Barasa na kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai tũkarathimwo nĩ Ngai. Yes. Mam, erĩga gũkũrugĩra rĩ? Ta wiki ĩno ĩngĩ ĩrathirĩte. Athigĩte kĩ? Nĩ andugĩire gakima kega tondũ nĩko nyendete na ngĩkena mũno. Ĩni na ngĩmũcokeria ngatho. Ĩni. Ndakĩigua maũndũ me sawa. Ĩni. Wandagariganĩrwo njuge ndikamĩruga rĩngĩ. No rĩu tondũ nĩ araririkana it was on nĩ Friday. Nĩ Friday. Tondũ Friday ciothe ithuĩ gũkũ sapa tũrĩaga ngima. No na ingĩkorwo ndĩ thabarĩ nĩ menyaga nĩ niĩ ndĩũka kũruga ngima tondũ nĩ twaiguithanĩirie atĩ mũthenya wa Friday nĩ wakwa wa kũruga ngima. Koguo atĩ no mũthenya ũcio every Friday night ona thiĩ kũ ona twĩtwo kũ ona twĩtwo no
Friday night Ni muthenya wa ni njui ni muthenya wakwa Na ni ukoragwo na kanyama. ngima ni undu wa uchumire reka batwarie ma ni undu wa uchumire ni twikiraga no mahu na nĩ mega mũno makĩria. Yes. Aya, tabarĩra-inĩ ĩno ya ĩtagwo kĩndũ waniĩ rĩ, Yes. mwĩrĩgĩrĩire kĩ kumanagia na tabarĩra ĩno? One ni tukwamba gucokeria Ithaga TV ngatho muno ni undu wa kurehe tabarĩra ĩno ĩretwo kĩndũ waniĩ, tondu my sister ngwenda gukwĩra ũndũ ũmwe, bũrũri ũrĩa tũrĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ, mĩciĩ nĩ ĩgĩire na mathĩna maingĩ, nĩ ĩgĩire na mbara, ukaigua muthuri ni oraga mutumia, ukaigua mutumia ni oraga ciana, no nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ wendo ũrĩa marĩ naguo wa kĩambĩrĩria rĩ nĩ maweheririe, na kĩrĩa kĩngĩtũria mũciĩ ũrũgame na wĩhande rĩ nĩ wendo. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake na mũirĩtu moranagia rĩ, korwo wendo ũcio watũra ũrithiragwo ũtũraga mũciĩ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Koguo nyambe njokerie Ithaga TV ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera tabarĩra ĩno ya kĩndũ waniĩ, tondũ ĩno tabarĩra nĩ kũhonia mĩciĩ mĩingĩ na makĩria mĩciĩ ya andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Koguo no tuge congratulations. Yes. Na nĩ thengio mũno makĩria. Nĩ ũkuona ta mũkahota mũthako ũyũ? Reke ngwĩre ona nĩ inyuĩ mũcereirwo nĩ gũtũnengera iheo, tondũ already nĩ tũyaine muno makĩria ma muno. Yes. Koguo tweteire ciũria ciũke, twĩharĩrie nĩ ciũke. Nĩ twacera gũkũ njĩtagwo Gaturu wa Njeri, na niĩ njĩtagwo ithe wa Ndegwa na ithe wa Mũmbi, na gũkũ nĩ kuo mũciĩ. Gũkũ gwĩtagwo Kĩhingo Cool Breeze Resort, na rĩtwa Kĩhingo no rĩrĩa itũra rĩrĩ gwĩtagwo Kĩhingo, gwĩta Kĩhingo Cool Breeze Resort. Aya, rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩnene gĩatũrehe gũkũ nĩ kĩndũ waniĩ. Hihi ndĩrenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, tũmenye mwambanĩrĩirie kũ? Ithuĩ twakoragwo kanitha-inĩ na nĩ twakĩinaga nyĩmbo kanitha-inĩ tũrĩ ayuthi. Kũu nĩkuo twamenyanĩire na tũgĩtwarana kuma hĩndĩ ĩyo, tũgĩkĩmenyana makĩria na tũgĩkinya handũ ha gũikarania. Na hihi nĩ mũrĩ ciana, nĩ mũrĩ mũciĩ? Ciana ikuo no ngwĩrĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ, na ciana twĩ nacio twĩna ciana 4. Ciana 4 hihi no magwete marĩtwa? Nĩ anake, nĩ airĩtu? Hena airĩtu 2 na hena anake 2. Hena mũirĩtu tagwo Mũmbi, hena Wangũi, hena Ndegwa na hena Mũciri. Na gũkũ nĩ ndona nĩ gwathakara mũno. Karibu. Nĩ gwathakara mũno. Thengio twakena. Ngwendaga tũikũrũkie ũguo, hihi no tũteretange tũkĩonaga ũgemu no thaka. Hatirĩ rũtangania tũgũikũrũka. Gũkũ nĩ kũnyitanĩire maũndũ merĩ, tondũ twakĩte kwĩ mũciĩ no rĩu ũrĩa kũrathiĩ bũrũri ũrathiĩ gwĩkũraga tũkĩona nĩ wega tũcenjie tũthondeke handũ andũ mangĩhurũka. Nĩkĩona tũithe tũgĩcenjetie ũguo nĩgetha kũrĩtuĩka handũ andũ mangĩoka marĩanĩre makenanĩre kĩndũ ta mũkawa ũguo. Na ũgemu wa kũndũ gũkũ ndĩrenda tũkũnyitithanie na tabarĩra ya kĩndũ waniĩ. Ũgemu wa kĩhiko nĩ kĩ? Kĩhiko kĩramũtwarithia atĩa? Kĩhiko nĩ kĩega na gĩtwaranaga na andũ ũrĩa mahana. Ũngĩra ũikare mũkenu nĩ ũgũkena, ũngĩra ũikare mũrakaru nĩ ũkũrakara. Rĩu kũndũ guothe kwĩna mahũa nĩ ũkoragwo gũkĩonania mbica ya thayũ na gũkena kũu ũroria. Nĩkĩo twaikire tũgĩcirio na ũhoro wa kũhanda mahũa na kũgemagemia nĩgetha ta ũguo ũkĩte ũkona nĩ kũndũ kwega na ũgakena ũhurũkĩte kuo. Nĩkĩo kĩhiko nagĩo nĩguo kĩendaga mũgakorwo mũkenanĩire nĩgetha mũciĩ ũkagĩa na thayũ. Ĩni, na rĩu ona thengia wa gũkorwo mũciĩ wĩ mũgemu nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩiganania, tũmenye hihi he mathĩna makorwo ũkĩgerera kĩhiko-inĩ. Hihi kĩhĩngĩca kĩnene gĩa kĩhiko nĩ kĩ? Mathĩna matingĩaga nĩ maingĩ mũno, tondũ rĩngĩ we ũrĩa ũrenda rĩ nake tiguo arenda, koguo nĩ ũrĩkorwo nĩ mũhĩtanirie handũ hau, no mwaikaraga thutha-inĩ rĩ nĩ mũkũgĩa na solution. Koguo wega nĩ gũkindĩria
no gathie ukimwandastandaga tondu kwaca miaka-ini ya mbere tetatu ya mbere ikorwo na gikeno kiega piu no uria murathi muikaranitie ona ni egukugutha no ni ndingiuga maita maria nguthite aca no ngarimwe ani sirapure na ni ngikioga sturu ngimuikiria tugicoka tukiona undu ucio ti mwega koguo kuma hindi iyo ri ni ngoretwo ngikindeirie kihiko-ini giakwa na tutigagite 34 years nginya riu na riu hihi niki gigutuma umiririe kihiko-ini kindu kiria kinene muno no uga hena moritu no hihi niki kirugamagia kihiko no nginya ungikindeiria kihiko-ini tondu kwaca ria mwehita mihitwa-ini kanitha-ini tondu ithu kwaca ni twekire uhiki mutheru twekire twi muiritu na mwanake riu tweka uhiki ri hakiri mihitwa iria mwihitithagio koguo ni ucuthagirie kona atiriri aikorwo ni ndehetire mbere ya andu aya othe ri ngoga kuiga kihiko giakwa niki koguo riu ni uthiaga ukaririkana ciugo iria mwakiaririe ati for better for worse riu ugagicoka haria waririkana ciugo icio ri ugagithie na mbere na hihi ni urona kama ukuyukio hotani wa iheo ici ukuhotana no gia tungihotana tondu already ni tuhotanite miaka iyo tuikarite ri na tutihitanitie ri na onoko ni turakihitania ni hanina mugacokaniririrwo ri ucio niguo hotani uria munene gutiri kihiko gituragita andu mateguikaniria moko uria gukirwo mathano ameri me kiondo kimwe matiga gukomorania no nginya no mwakora munene mutho mwegeka atia mwakiaria mukaiguana uguo ithu twina mani tuhotanite aikonto tukinyite tucucu na gukari ucio niguo hotani wina uma miaka iyo ni mikinyaniru ya kumenyana wega gucokia muno makiria turudire na nganja ini no agikorwo kionera family icio cieri ari family ya ithe wa Blessing na family ya ithe wa na nyina wa Mobi aria tokorwo kana aria tokwira tukiaraniria hamwe nao na magitwana na makiona uria no eyonera meitikitie marauga ino ni itu ni ithu turahota na nitugukorwo tukiona muthenya wa umuthi kana nimekuhota tondu ciurire ndimabangeire haha nyari na tahe mundu kugiona kimwe haha ici gutire mundu ngigia na ni wega tukorwo tukimanyita ogeni guku studio cia Ithaga TV makora magitwira maritwa mao na muturira murakorwo mukigwa tobe na mwene wa ithe na nyina wa Blessings tukamunyita ogeni muno makiria ngitwira maritwa manyu na kana ni mukenete gukorwo mugioka tabarira-ini ya Kindwani. Thank you very much mwiroreri wa Ithaga TV na tabarira ino ya Kindwani nie njitagwo Gathatwa wa Gathatwa na haha tukiri na ndindi na mwendwa wakwa na nitugikenete muno etagwo Ani Njambi wa Gathatwa na nitukenete na tugagicokeria Ngai ngatho na tukamucokeria ngatho andu a Ithaga TV na makiria tabarira ino ya Kindwani na ithuĩ turaigua tukenete muno na koromwa twitikiria tuikarage guku twage kuinuka niguo tungikena muno. Asante sana, karibuni sana. Yes. Na kumanagia na hau tukorwo tugithie kuri family ino ikire mwena uyu ungi amakirugamite mwena wakwa wo mutho makoro makiuga maritwa mao na murakiigwa atia gukorwo mukite tabarira-ini kana mukiruguria wero na mukiruta wanga tabarira ya Kindwani. Ni wega muno wanja ni tondu wa guteka kahinda kau mwiroreri wa Ithaga TV njitagwo Kagui wa Ndegwa kana ithe wa Mobi kana ithe wa Wakiri ni tugenete muno gukorwo guku Ithaga TV ni tondu muthenya wa mbere ndi turaruguria turi a mbere ucio ni undu wa magegania hari ithuĩ na toguo wiki ithuĩ twetereire kuhotana na hotani munene ni andu ethi atire kindu mari ati andu marathi gutire kuri marathi wanja ni ithuĩ twi mbere tutigitongoria miaka macoke matucindane tutingitikira ona ti wega ndingitikira uyu kindu wakwa ni ekwigweta Kindwani kindu ithe wa Mobi ndukigwete na ni hamaritwa ni Salumu wa Njirũ wa Kagui ni wa uyu na nikenete muno erori Ithaga TV ona ndiretikia ndiona tari kurota ndirarota to ndie ndeciria ona ndie ndakoma ngeciria ati no ngoro handu ta haha koguo ni muthenya munene muno na nikenete muno na nindiramenya ciuria iria ciothe tukurio nigo tukuhota gucokia twina mwihoko ati ni ithuĩ tugukorwo turi ahotani ini tukorwo tukihura hi ni undu wa undu ucio na
tugacokia ngatho muno makiria we mureri wa Ithaga TV korwo giturana hamwe na ithui tukirika ciuria-ini cia muthenya wa umuthi ciuria cia muthenya wa umuthi tigatu akumanagia na hau tukorwo tukiambiriria ciuria cia muthenya wa umuthi ni mwihariirie ni mwihariirie haya tukorwo tukiambiriria na family ya mwena wa gathatwa na ithe wa Blessing tukwambiriria nawe Yes. na gucokia ciuria kurahuthira second 30 waga gucokia ciuria kahiri-ini ga second 30 na wagwa kiuria kiu uguo tukorwo tugika ati mawatho macio mangi gutire kwaraniria gutire kwehanirira gutire mukuheanira thutha-ini na hau nja no ti haha gutire kuheanirira icio nicio kana macio nimo mawatho maya tugukorwo tugifuata megemainie na muthako wa muthenya wa umuthi uria gukorwo akihotana ciuria cia muthenya wa umuthi gukorwo akiinukira mucii na kimanjika gia ciringi 1 2 3 4 5 gukorwo akiinukira na shopping voucher ya ciringi 5,000 uguo he andu megukorwo makiuma haha makorwo makigerera supermarket makorwo magika shopping kao ga ciringi 1,2 3 5 na karoka naki ukumenyana tu ta imagine macoke mainuke na iheo ciria cirugamirirwo kana iria ciumagaritio ni kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors kiuria kia mbere tuthie kwi family ya gathatwa ni ku mwendwa waku hangenda guthie kuhuruka na gwikenera Tacokera. ni ku mwendwa waku angienda guthie kuhuruka na gwikenera githano kirathie Masai Mara. Masai Mara haya niguo mutumia waku nyina Blessing ekugite ati angienda guthie Masai ndoro mutwara Masai Mara Yani. yoro mutwara Ona tire mwe. Nyina Blessing niguo na ndona kunywa ndona kunywa aca niguo na no wenda gucoka muno biũ kaingĩ na kaingĩ uguo twarikia haha riu tugithie hamwe kana no tuthie ndahotana aya family ya gathatwa ni makorwo makigwatira pointi tukorwo tugithie family ya ithe na nyina wa Mobi kiuria giki ni giaku ithe wa Mobi mwendwa waku angihotana ciringi milioni 1 ni undu uriku wa mbere agika na tongorwa na kwira undu uria angika wa mbere kuringana na aria muonaga ni nguku kuringana nguku hatiri undu ungi kuringana na uria muonaga aya nyina wa Mobi akugite atiriri ati angihotana ciringi milioni 1 mbeca icio angicitwara hari mukawa uria muraka kwa ihinda riri mukorwo mukirikia uguo ni mukorwo mugita pointi cigana no gutire kuhotwo ni takei ni aya kuma hau tukorwo tukiingira mwena-ini wa atumia mwena-ini wa kindwa nie wao kindwao tuthie kwa nyina wa Blessing ni undu uriku ucio wa mbere wa gukenirie kana ni undu uriku ucio wa gukenirie riria mwacemanirie na mwendwa waku ya mbere gutwarwo handu na kwaririo miario miega na kubemberethu no abemberethaga nginya thaa ici kana biũ na nikire na twara mukinya hau Gukindira. kare ukunya haya family yo ni akorwo kigwatira pointi 5 tondu ni makorwo makigia mundu gwitwo gathatwa ekugite ati riria mwacemanirie wa ria mbere ni wamurire ni wakenirio ni uria akwaragiria undu ucio ni wa guthuthiire muno karona nyende ndu cio aya kumanagia na hau tukorwo tugithie family ino ingi kwa nyina wa Mobi kiuria giki ni giaku ni irio iriku mwendwa waku endete muno mwendwa wakwa endete mukimo
ukarugira stew hau kana ngima ya kabagara ni akenagio ni kahwaiti kau muno ugo ni kahwaiti kamukenagia muno haya ketore makosi tondu family yo ni yakorwo ikigwatira point ciao ithano cia mbere tondu ithe wa Mubi akugite ati gakima ni kamukenagia muno makiria uguo riria we waruga gakima wakaigirira hau aiguaga ni uguo ithe wa Mubi gakima ri agutwaraga atia wetia kwaria Ainako gakima twambe tuikare thi aya twambe turie kabagara niko gitwaraga waigua kinu kagikuria riko ukoria kari ukari ni kega bio muno uguo ni wega haya tukorwo tugithie family-ini ya kuma hau ni twarikia mwena wa ki watumia rathi mwena wa athuri haya no tuthiete wega i muno kwanja giki itarake na tokugia no we uyu na Ngai tondu ndikiwe ni kiriko aya itho blessing kiuria giki ni giaku yes ni wira uriku mwendwa waku eriragiria kuruta kana kuiga kwendia nguo yes wina ma ni tondu ni ciendagia wina ma ni Pio icio ni ciendagia na ni endete aya acio ni makorwo makigwatira point ingi ciao ithano tondu nyina wa blessing ekugite ati ni eriragiria gukorwo akiiga wira wa nguo na tukorwo tugithie kuri ithe wa Mubi kiria giki ni giaku ni rangi uriku mwendwa waku endete makiria itha ni kiambitie endete marangi ta ma orange pink marangi ta macio ona green nyendete macio ni mama mukenagia ni ke nyina wa Mubi uragikenio ni undu ucio ni ari horo wa ma to ni akuithia ona kabate kiuga at least toto ndena cio na ni arona wega biu red kana black ona kabange aingeira hau ni kurorera ya we ndukamake no tuguthie tukumakinyira no ndikumutwira muno tondu athuri kaingĩ na kaingĩ matimenyanagia marangi no korwo uyu ri ekunete tari ni tuguthie orero no ndugakimake tuguthie no igå rä andå marake teteranira guku no igwa ndukarutanie mwendwa waku no igwa nyina Mubi ni amutetera ndiguo na kabange ira no ario sawa aya family ni yakorwo igite point ciao ithano tondu nyina wa Mubi ekugite ati endete kara njiro ni black grey icio ni kara njiro aya nyina wa blessing kiuria giki ni giaku mwendwa waku endete guthikiriria nyimbo muthemba uriku endete kigoco kigoco ndugithune kigoco kimwe kirumbera kia mai gitonungera gutiri utakamenya ni twendaine nawe tuthemirwo na tugitigwo wewe tume nĩrĩo marũthũnotha makĩwaiga witũ na wewe ũkogĩtua ũgĩtũhe riri gũtirĩ ũtamanyaga nĩ twendaine nawe kĩrumbera kĩa maĩ gĩtũnungĩrĩra gũtirĩ ũtakamenya nĩ twendaine nawe wakĩrĩ hega biũ nĩ rwanyu atĩ nĩ rwitũ hau na itarakigwa batara ngita kana kiria iroka biũ cio nginya na mugambo ni uyu yes na ni microphone aya icio ni max ithano nĩ mwakorwo mũkĩhotana hau ũguo kuma kĩũria kĩu tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ nyina wa Mubi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku gĩũkei nĩkĩ mwendwa waku endete gwĩka rĩrĩa arĩ mũciĩ mahinda marĩa maingĩ e mũciĩ free nĩ aikũrũkaga na kũu compound agathondekanga ndũngĩmuone ya indo
no nginya akarora haha kana hena tumahitia agathondekerera hau koguo nĩ tũteithanagia mũno nake ona ndangĩona handũ he kahũa kagwĩte karega kuoya nĩ oyaga na nĩkĩo andũ nĩkĩo rakĩigua ũyũ nĩwe kĩndũ waku waniĩ waku Bueno, ya na gũkorwo na gasmairo tiwe nĩ niĩ we ndũĩ thikũ ici nĩ kũũru tondũ rĩrĩ akĩrega kũndora ũguo rĩ kana niĩ ndege kũmũgathĩrĩria ũguo rĩ nĩ egũthiĩ na kũu ahurio akarona gathano nĩrameria mata we orore na kũu na niĩ ndere na gũkũ mũndũ arore gwake aya andũ acio nĩ makorwo makĩgĩa pointi ciao ithano tondũ nyina kana ithe wa Mobi kugĩte atĩ we rĩrĩa arĩ mũciĩ kaingĩ akoragwo agĩthondeka kũu ũguo mũciĩ ndaigua atĩ mwĩna kamũka wa mũrathondeka na kũu ũguo rĩu nĩ akoragwo agĩthiũrũrũka na kũu ũguo makorwo makĩgĩa pointi cianyu ithano kumanagia na hau korwo tũkĩingĩra mwena wa thuri nĩguo kana tiguo niĩ gathatũ itarakiona ũkĩgĩa gĩkĩ hatirĩ na ũhoro mwathani no egũka kũndora yes no korwo kĩhũthĩra ĩni nĩguo tũgakĩkũigua wega biũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩni mũrori ndakakiuge ai hau re yes naigua aya kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mwendwa waku rĩ aciarirwo tarĩki cigana Ngai wa igũrũ mwendwa wakwa rĩ aciarirwo 1992 nĩ mwĩthĩ wewe nĩ mwĩthĩ na tũtirege 1992 na tũtirege yes na tũtirege no rĩu rĩ mũndũ agĩciarwo kũrĩ tarĩki kũrĩ mweri na mwaka mweri wĩho ona date irĩ ho no nĩ 1992 wewe kwenda kumenya date no tige kwenda kumenya mweri no nĩ 1992 utagĩcoketie nimenyete ndocoketie ndakiwa 1992 ndatũtirege ona utakĩrĩkĩtie mweri wa ĩrĩ wĩna mweri wa ĩrĩ wĩna ma 1992 tarĩki cigana tiganayo date no ĩtĩrie mũndũ date no ĩtĩrie mũndũ 1992 nĩ ngũithia aya imagine akĩriganĩrwo birthday kai kwanyitana rĩu rĩ tiga gũtirĩ oro wa rĩu rĩ aca gũtirĩ oro wa rĩu rĩ nĩ tũĩ ũrĩa mũkaga rĩu rĩ yes mweri ũguo nĩ mweri wa ĩrĩ mweri wa ĩrĩ date ĩho no tigana rĩtwa no ĩtĩrie mũndũ 1992 haya ina blessing yes waciarirwo mweri ũrĩkũ ndaciarirwo mweri wa 10 date 27 na ndũnanjĩra ũira wama niĩ yakwa na yake rĩ nĩ tondũ twĩna ciana nyingĩ rĩ tũtiĩkaga itũ twĩkaga ciana nĩcio twĩkagĩra birthday ithuĩ ũira wama tũconorete ngoma nĩ ũndũ wa mũting'oe wa ngoma ithuĩ tũtiĩkaga birthday no nĩ ciana twĩkagĩra birthday koguo kwa watũria ciana citũ gũtirĩ birthday toĩ no ithuĩ rĩ tugaga tũrĩ agima okay ona ngoro hau mwagĩta pointi ithano ĩyo na nĩ mwatiga gũtheka ndĩ na ũhoro Ngai nĩ egũka gũtũrora aya family nĩ akorwo gĩte pointi ciao ithano tondũ gathatũ ndararirikana mũthenya ĩkorwo nĩ erirwo mathaa angĩuga nĩ mamũgĩkũyũ aya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ ithe wa Mobi ithe wa Mobi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku nĩkĩ mwendwa waku ariganagĩrwo kĩũria kĩu ti gĩaku ithe wa Mobi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mwendwa waku endete gwĩkĩra nguo ihana atĩa endete gwĩkĩra nguo ĩ free ĩtaramũnyita wĩna ma mũno tandĩra ta ngũmũrehera kamu aya akĩrĩ wendete ana telo akĩrĩte wake na free nĩma nĩ free aya andũ acio nĩ makorwo makĩgĩa nyina Mobi kugĩte atĩ nĩguo endete gwĩkĩra gakuo ga free gakuo gataramũnyita ona ũhoro wa mĩbuto ndendete
no ndirona kimurehera rucio. Haya, icio nĩ point ithano. Aya, kumanagia na hau tukorwo tukiingira mwena-inĩ wa atumia. Nyina Blessing, kiuria giki nĩ giaku. Nĩ kĩheo kĩrĩkũ kĩngĩkenia mwendwa waku mũno makĩria na nĩ akĩũĩ? Ndũgaikia maitho haha. Kĩheo kĩa wendo. Kĩheo kĩa Nĩkĩo ngĩkenio nĩkĩo mũno. Wĩna ma? Mũno biũ. Biũ. Aya, andũ acio nĩ makorwo makĩgĩa point ciao ithano. Nyendete kwendwo mũno. Tondũ gathata wa gathata ekugĩte atĩ harĩ we kĩheo kĩa wendo kuma kũrĩ we nĩ kĩmũiganĩte. Haya, rĩu rĩ. Haya. Kiu nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria. Ririkana mwĩrori wa Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ waniĩ tũrekerera mũno makĩria gũkorwo tũkĩrehe family hamwe. No wakĩona andũ aya niĩ ndĩrenda marũe na matirarũa. Niĩ njũkire haha nĩguo mahĩtie ciũria marũe matirarũa. No hai kaĩ gũthiaga atĩa? Na tabarĩra ya kĩndũ waniĩ nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ twakorwo tũgĩcokia mĩciĩ. Tondũ kwĩ andũ matekwaranagĩria tongorwo. Ongorwo rũcinĩ maumanire me sawa. Rĩu nona thaa ici na nĩkĩo tabarĩra ya kĩndũ waniĩ haha. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Kuma hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa nyina wa Mũmbi. Nyina wa Mũmbi, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ mwendwa waku ariganagĩrwo mũno gwĩka? Tuo nĩ tũmaũndũ tũingĩ, no kĩrĩa mũno ariganagĩrwo nĩ ariganagĩrwo nĩ gũcanũra njuĩrĩ. Ũkona no gakũbia ahuria na nĩkĩo nako thaa ici. Ĩno ti njanũre? Ĩno nĩ njanũre ĩno. We ti njanũre? Nyangoithia ti ũhoro. No rĩngĩ no wakwa. Ona ũrĩa ũratheka. Ona gũtuĩka mahĩtia no makwa tondũ nĩngĩagĩrĩirwo kũmũrora akiuma kana njuĩrĩ sawa. No nĩũĩ atumia rĩngĩ nĩtũkoragwo na mawĩra maingĩ. Rĩu we okĩra no gũkĩhumba agethamba. Rĩu ona kuma nja akanjia kũnjĩra atĩ niĩ ndĩramũcerithia. Macanũra njuĩrĩ. Ona mũrigĩrĩria atĩa tũrũe no wakwa. Nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wĩhia wakwa mwene. Kĩngĩ. Aya, andũ acio nĩ makorwo magĩte pointi ciao, ta makani mwate pointi o ũguo. Tondũ ithe wa Mũmbi kugĩte atĩrĩrĩ, kĩrĩa ariganagĩrwo mũno nĩ birthday. Rĩu ona tiga aya. Aya ona nĩ ega. Birthday Mararirikana mwaka. Ya ũguo. Ithe wa Mũmbi ariganagĩrwo nĩ birthday ciao. Rĩu he ũraririkana? Ti niĩ wiki. Tondũ ona gathano etagwo thano kana gatatũ ũigue onake ndoĩ arũme tũtiririkanaga Nĩguo. Ndwaigua Nĩguo. rĩu aya nĩ maririkanaga. No rĩu ithuĩ arũme kũria mwana aciarirwo rĩ icio nĩ iroto. Nĩ iroto. No school fees. No nĩ ndirikanaga na rĩmwe. School fees itirikanaga. Ayo rĩgo ndĩ na mbere ĩmwe. Ona ndiendaga thiĩ cukuru. Niĩ thiaga. Ĩni. Niĩ thiaga. Hau ndienagĩrwo. Cukuru citigĩriganĩrwo. Tũtingĩriganĩrwo. Kana kĩrĩa kĩrĩ o ũtukũ. No birthday. No birthday. It's not necessary. Hau atumia rĩ. Ai. Tũrĩ akenu kweli atumia hau. Tũtirĩ akenu. Tũtingĩkena. Tũtingĩkena. Tũkũgĩa na kamũcemanio thutha ũyũ. Mũtikamake tũkĩinũka tũkũmagũra tũimati mariganĩrwo tondũ mariganagĩrwo na ihenya. Okay. Kumanagia na hau tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini tondũ mwerekeri wakwa aranjĩra atĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩhumũka oro hanini na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ciũria ingĩ o ũndũ ũmwe tũkĩmenyaga na max magĩte cigana. Ririkana tabarĩra ĩno yumagarĩtio nĩ kambuni ya AMG Realtors, nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na ũngĩenda kũmacerera no wega makore wabici-inĩ yao kũrĩa mwena wa Thika Road, wabici-inĩ yao ya AMG Center, ũkorwo ũkĩgwatĩra kamũgũnda gaku ona we wĩ nja wa bũrũri no wega ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria AMG Realtors. Kumanagia na hau mwerekeri wakwa pointi iria andũ aya makĩgĩte kumana hau mwena wa family ya Gathatwa
nginyagia mahinda maya mwerekeri wakwa Ranjira mwina pointi 25 tugika family ya Ithana nyina wa Mobi kora twikati munina pointi 15 kuma hau tukorwo tugikiria ro hanini na ndugakorwo gicenjia mutambo ni turacokereria kahinda gatari kuraihu.